Okiete okuigana muiretu uyu Okiete okuigana muiretu uyu Muthenya umwe ndiri gwika kiundu Muthenya umwe ndiri kunywira vangi Ndiri kunywira vangi Ndiri kunywira vangi Gitigie Wise Wamugi Salimika Nindegete tuike ngombo ya wendo Mundu ature agucoketie na thutha Ati tondu mwiraga ni mwendete Ati tondu eciragia ndungionogi Ati tondu eciragia ndungionogi Uhikie Ukiete okuigana muiretu uyu Ukiete okuigana muiretu uyu Muthenya umwe ndiri gwika kiundu Muthenya umwe ndiri kunywira vangi Ndiri kunywira vangi Ndiri kunywira vangi Gitigie Musa Nasri Geitheria Kogo Kibathi Joseph Aita Ukwenda kuguceria Mic testing. Kada tienda kuona mwili. Kai. Kuji. Good afternoon gukone kwa Inoro FM ni muthenya wa Wednesday netare kinya tugaga ni March ni mweri wa 3 mwaka ni wa 2026 nago tagere uguo tongere gukwira nitwoka ni rwatabarira ya kuyuria tuli andu mwakenu muno tuli andu mathomete muno tuli andu matinda me very busy we watindo hana tewiri-ini waku ni ndigeta nyina Gaceri. Alright, kama kawaida sijamaliza. Sawa, maliza basi na haraka haraka. Taki kumaliza tena. Anza tena please. Sita interrupt. I'm not interrupt. Nyina Ajeri. Thank you. Idha Ajeri. Kama kawaida kama dawa. Zabadi tu mwana makiria. Jina Josh Wanyavira. How are you doing, Joy? How are you doing, Baba Jerry? I'm well, Mama Jerry. Jerry wa mutiga atia? Jerry da mutiga oro ogwo. Ne kuingatirwo bithi. Tondu ramucokirie thukuru ira. Cio ne ciaria haru. Akwe thukuru na the maintenance na. Tutari horo Jerry bitu nawe. No, mwena u. And you as the family. Gatwa the mohoro ige media and ethics. Ya badiru nawe haha ogwo. No problem. Ya the code. Cordion. Yes. Karibu sana. Thank you muno Sifira. Oh. Sifura. No, Sifura. Hakuna mtu anaitagwa Sifura. Angalia hapo kwa Google. Sifura ekire kadero-ini. Sifura S CVSI. Sifira. Sifira ekire kanero-ini. Bikara kira giguru kana kira kinyinyi. Atire eno ne dawa heago ciana nini cina malaria. Ali horo wa Calpo. Sauta utire mureta go Sifira. Sifira. Ne Sifira, anania na Sifira. Asa. Tiara dia. Utikona Sifira oge. Sifira in the Bible. Ismail dictator dukageithie we ugeithia andu akwanyu na kukata. Sifira in the Bible. Ne Sifira, anania na Safira. Sifira is Zulu. Wagaro yoto Safira. Akan na kugira dehera ino chat GPT jega Ndabe ulia Sifira kaja dekera Lucifer. Ukenda kujira atia ino ni kwetete ogu de ukenda kujira atia AI todo dia se kuhudira AI
Karibu sana Njomo wa Nyathira. Thank you so much Joy. Twagetinda kuria mucemanio. Yeah. Ndio modo 1 2 3 1 2 3. Ko gwetha wagiriru. Ni turari muthenya wa ira. Murari muthenya wa ira. Na turakirangira mwena ucio. Na turathoma githomo kirito. Kuma na breakfast. Turaria githungu. Twairo breakfast nyo murairo. Wega fiu. Kamodare. Ira self service. Kai. Kamodare. Kama na yuma breakfast. Ekirivero mzee. Soga wengine kwanza wapate. Kai. Tuthire kambere. Igubangitwo. Ni dufe. Na toasti. Dufe. Uma na bebe. Mutugo. Uma ni motio. Mutugo. Uma na to sausage. Yes. Uma na ke. Kamugate. Uma na migate. Tubabutha. Na mugate ugukunjitwo cira ici ithano. Kanjira atiriri ni ndamwe nikire ndĩrenda bebe. Yes. Ya mutungo na sausage kanjira njoe ciakwa. Ndikanengerei. Oni ndakira ati tondu aya tondu no twaini ndiragĩukire gũkũ tene nĩ ngume. Yes. Ndamera pati asa. Ani ngomera hatina thina. Ndamera pati huyu mkate yangu kagutho wa mbere. Gacoka kauga na yaku kagutho wako. Bebe. Bitugeri. Sausage igiri. Okinya ikombe. Na cai karemo kwa igiri. Okinya ikombe. Oli yete hakuna kikombe kubwa. Mwetire gwika kiundu muthenya mweti ndigĩtuĩra mũndũ gwĩtwo Simon Kamode wagatwĩre Kamode kanini mũno kathani yumana arafu ule andũ a radio ingĩ nĩ kuma na Ramogi na kĩ na rĩu ithuĩ inora tũgũbuatanĩte nginya na Sohi andũ megũtũroraga karibu haya inoro nao Benjamin arora kũngĩ aigua ugĩte atĩrĩ mambo ni vurai miaka yaku Amenye Benjamin ri ndaikire atu sausage we no abebe ewe no atufefe no ndigĩtuĩra Kamode kuma mucemani wa thaa cigana uma mucemani wa tukinyire tene we no twairwo breakfast thaa 3:50 hau Kamode aikaraga ku Kamode aikaraga utawa Murorongo wake mutuĩra nĩkĩ arumire gũkũ utuku kwĩna mbura Thoro akijagĩtengera rĩ kare yanga akijagĩtengera rĩ ramene kuru uyu ari marakira na gataru uge gukirite o tene atina ruge no korwo no kurugirwo rĩ kidogo uri ucio ni ari amuno na ithiaga ku kaure acoke kahuna athekire kaumia mukihoyo karutaga haho karuta gacibu hendu gatheka karuta gacibu akarira Nakegwire twacoka rĩu twakĩingĩra ũhoro wĩgiĩ mathomo one ho gĩthũngũ Kamode ndamwĩra kũringana na ũrĩa warĩa batiĩ gũkorwo wĩ very attentive atĩ mauga ũhoro wĩgiĩ misinformation Colonel Mike gatarĩrie what is malinformation kambia kuga malnutrition malinformation malnutrition nĩ ũkũrĩte mũthuri balanced diet notebook yake rĩ kĩndũ kĩandĩkwo kĩndũ onakĩ karibu sana arijine no gekwandĩka group-inĩ kauge mathomo mothe mathomwo na gĩthũngũ rĩ kana tũtarĩrio na gĩkũyũ at least kanyite wega gũtuĩkire nĩ tũgwethera ibuku tondũ kwaringana ũrĩa gwakĩrora nguo ũguo rĩ kaba Kamode mani kushikadina mwana kũu iragia ndũngĩona ũngĩ ũhikie ũkiĩte auma kuo ngĩũka na icemania nake harĩa parking-inĩ tabana kaya parking-inĩ auma kuo vulai auma kuo vulai ana Benjamin ndaigua akĩũria ana mĩako ya andũ mathia nao mũcemania mendaga kũũria macoke more yes nĩgetha oneke auma kuo Benjamin nĩoririe kĩũria rĩ kiuma very simple kĩũria gĩtangĩcokio nĩ lecturer gakĩrĩa kwĩra mũnene atĩa Jarabidi oria atĩ mũthuri ũkũnjũria kĩũria nĩkũhota gũcokia no andũ itanona by the way mũcemanio-inĩ ndinona we tatiga na andũ ũtanona tatigana nao tigana nao tigana nao nona we kana marathiĩ kwĩna mũcemanio ũngĩ ĩni kwĩna mĩingĩ nginya next week na Kamode gakũrĩria kana no goke nginya rũciũ kero ũmwe nĩ mũiganu ngwĩciria rĩu ũrĩa we ene we tatute wĩra
Aiguaya muno. We tari guaya gweta. Ukwenda kuga atia? Wadarauma kuo. Oi ngai. Makungu. Wajera kora makungu haria njirete. Njirete ndamia muno gete muno. Amuria muthuri. Magiota kegiriria meda gukuheo maitho wenda wikira ngoro ndũngĩũrutana kwendana tietia kwĩ maũndũ magiota kegiriria meda gukuheo maitho wenda wikira ngoro ndũngĩũrutana kwendana tietia magĩturagwo nĩ kĩnjũria mararakagwo nĩ wendo witũ nawe nĩ ũthĩnagia ikĩno nĩmekũmenyera magĩturagwo nĩ kĩnjũria mararakagwo nĩkĩ wendo witũ nawe nĩ ũturaga ikĩno nĩmekũmenyera Gakoma kionyorea mariuga pepi matwana tũrĩ hamwe reke mamenye wendo ũyũ ti wohiga na magĩtũmenyere Gakoma kionyorea mariuga pepi matwana tũrĩ hamwe reke mamenye wendo ũyũ ti wohiga na magĩtũmenyere magĩturagwo nĩ kĩnjũria mararakagwo nĩkĩ wendo witũ nawe nĩ ũthĩnagia ikĩno nĩmekũmenyera magĩturagwo nĩ kĩnjũria mararakagwo nĩkĩ wendo witũ nawe nĩ ũturaga ikĩno nĩmekũmenyera Tomwa Smart World sikiza utamu wa rumba Maria ore Maria sweetie na makiugera makwenda watidanira na doni uguthuka ngoro na kwendana tietia Reke Maria ore Maria sweetie na makiugera makwenda watidanira na doni uguthuka ngoro na kwendana tietia magĩturagwo nĩ kĩnjũria mararakagwo nĩkĩ wendo witũ nawe nĩ ũthĩnagia ikĩno nĩmekũmenyera magĩturagwo nĩ kĩnjũria mararakagwo nĩkĩ wendo witũ nawe nĩ ũturaga ikĩno nĩmekũmenyera Sio gatimo mere nĩmakũmenyera yani magĩturagwo nĩ kĩnjũria mararakagwo nĩkĩ wendo witũ nawe nĩ ũthĩnagia ikĩno nĩmekũmenyera magĩturagwo nĩ kĩnjũria mararakagwo nĩkĩ wendo witũ nawe nĩ ũturaga ikĩno nĩmekũmenyera Osho Ashuka ndani ya Whitstone Studios
bila jasho. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana. Tũgĩ na Ũtana. Bas atafuta ya kuihuria ukiri muthenya kwa Wednesday. Uthia kurutoni ukirite au. Tokinogora. You lazima una stretch. Una stretch excess. Muthwira wasika mucedo. Wow. Ndrenda tuikarage hani bogwa agirire mundu kade ya marefe tucetage marefe kamuira wasika gikinyite. Na kamuira gikinyite ndo no tuthikagiririe nyimbo ciake 1212. Akire ni gutugitabura kamije kire kuria live. Mejeshi ne mingi muno. Thank you. No agitho ni Joseph Muthesta du drama ikinjo ki Julia Wothaya ni okire araturia eko wasika mucedo Julia Wothaya uturorage wega ni tukuhea content. Uturorage wega muhiki uyu. Yes. Mwina tukira karaguo tugwithuire muri uthu waku we ndungithua we nduri na kiria nduri na we mutumia njoe andithwe guku ku kigitinginyita onau rio kunyita nene Julia Wothaya na heka ndege ya Nyandarua true sam na niki honest niki honest ndo ya ici citu ati twakuoya ti oranjikirite geria iyo rakiretwo ni under 14 na under 14 nake ngwireria ngenjwo ringi wana tucio we na take na kanako ni ndarigirwo atiriri kama kuhurire mbica wa matoro o ugu kiongo tigiako hihi ni giaku haha ni haku haha ni hakwa no kiongo ni kuongererwa kio si kuongererwa gata ni kuongererwa mama haha ari no na mwena wa ithanwa uyu wa kumonda haha no uguo ha forehead uri uracoretwo hau ni we ni ngurare mutu waku hana yembe nikwira wa uguo ni ciuma kuri we kwa nini ukinikiria inakuwa nini mimi sijawekwa sio ndio uliekwa na under 14 ukaba umenyoreo no koro ho hano uguo ukihura mundu head ukiwa muthuri wa kwedi Ndi guthondekerwo mata. Ukeigwa Under 14 Ndakorokeria ndumiriri rucini utanywete nduthia ukiri mwega kabatawe ni waikarire uria wendaga nani ndi haria wanangiriirie no gitiga ndahuka notega matungwire uria Ngai aranjirire ira ndikiroto-ini mwena itune Ngai uria nyoni cia Ngai ona wewe wa Ngai Under 14 onake ni wa Ngai mwena itune Ngai uria nyoni cia Ngai ona wewe wa Ngai Under 14 onake ni wa Ngai Githenya wa Kamune Wiguaga tiarĩrĩa werwo atĩ njũrũraga Naroko na wandunyire mũgũnda kĩwendia no gĩtonga mũno ndaraga nja ndonagia kũrĩa niĩ ngagatha mwene nyaga Ngai no agakũng'aũrania na ndericũkwo tondũ we nĩ Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai Under 14 onake nĩ wa Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai Under 14 onake nĩ wa Ngai
indo ciao methete naruo kwao gũtũraga maithori wena we ũgĩtonga mũno gĩthamithia ciana ciaku Randani nginyagia Ngeretha Ngai no agacing'aũrania na Nderisoko tondũ we nĩ Ngai pene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai Rapotini onake nĩ wa Ngai pene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai Rapotini onake nĩ wa Ngai Damiano akĩrĩrĩcua wene itu nĩ Ngai Waturia ciana ireraga no kĩmenyaga ũrĩa wekire oragire ndandi wao nĩ taitũmĩtwo kana ikeno ona honoke kĩangiro ndimaĩ maingĩ kana mahiũ Ngai no agakũng'aũrania na Nderisoko tondũ we nĩ Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai Rapotini onake nĩ wa Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai Rapotini onake nĩ wa Ngai nawe tũragocinaga ndũnyoya wa Njiko Nairobi acinĩire andũ kwa magĩkayagĩra Ngai ndoka gũkwĩra atĩ ũgathikwo tonete kĩrĩa ũcaragia Ngai no agakũng'aũrania na Nderisoko tondũ we nĩ Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai Rapotini onake nĩ wa Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai Rapotini onake nĩ wa Ngai ona ũngĩkehitha rungu rwa iria wehokeirwo indo cia mũingĩrĩtha thitamanokĩta na nĩ wahĩmbĩirie ciothe tũgĩkayaga nĩ ng'aragu ũgĩkama nyũmba runda Kareni na Ikuru na Nyĩrĩ Ngai no agakũng'aũrania na Nderisoko tondũ we nĩ Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai Rapotini onake nĩ wa Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai Rapotini onake nĩ wa Ngai Njoroge ũrĩa wendagia thikire Mũthĩka na Mathare ohirwo maica nĩ mahĩtia atarĩ menya no wekire mũndũ wothe wanoya ihaki angĩtũria ngĩna maithori Ngai no akamũng'aũrania na Nderisoko tondũ we nĩ Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai Rapotini onake nĩ wa Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai Rapotini onake nĩ wa Ngai Mũriũki wa Gathoni wanyu gũthiaga ũũ Ngai ũrĩa waragia riũa rũcinĩ na mweri gwatuka atũmire macambĩki manjĩtĩkĩre ũguo tũhũ ndĩhunjagia wega waku no tana mũthenya no tukũ na ndigatũma mũndũ ita maithori nĩgetha thiĩ ngehũnĩrĩrie mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai Rapotini onake nĩ wa Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai Rapotini onake nĩ wa Ngai ona magĩito ona matoke acio matuĩkire naĩ maigue na maigue wega atĩ Ngai nĩ akarika kĩama atoe hinya tũtindĩkage ndege rĩera-inĩ nĩ kũihũria aya Twende sana Ndakwenda 14 mũcori woma meme wamenyaga shape cia ciongo cia andũ no kaba kĩo kĩgarĩ kĩegega yakwa kĩa ũkĩrarĩ kĩũru Chaisu wa mamari Ngai Ndĩreka niĩ gũthekaga wana gũkũ Ngai ta kariko When is your birthday? My birthday, I was born on the same day with the former president Uhuru Kenyatta, 26 of October. Me and him we share birthday. Ukenda guhe kiheo kiriku on your birthday. Toke ndo ingenyuira ni kade maundu. Serious? Tiri ogutake kindu kingĩunguragira. Birthday icio ciothe ngaitha tunguguire nawe. Mundu heagwo birthday kuringana miaka yake.
Wanda rujuga miaka yakwa riu ndio kuga mitambo ito tumio ni tuli akirirwo ha ni mutaramu Njoru akamonde mena ruth ya dekedo for 50 50 asa kide igwa makiuga atia garuthu ingi mutara horo wigi kihiko giake anga ndi mukuru riu kiheo giaku gikuheri kamacini kega aguthima press Yona kwere mwera bazira keno ikarago ke monitor Yoni ya ndirathi ekakira ndirakira ugatutanga guku ukwenda kamacini ikaraga kahoria mitambo kagutho kaigima harĩa Jeff Muga kanjira Njobo ndatanga Njobo nĩ gũthira mbere na tabarĩra ndatanga rĩu ndiĩ kanyamũ karangotha rendi ewe niĩ mĩaka yakwa rĩu ngomerue nĩ mũheani rĩu niĩ na mĩaka yakwa tu nĩ tũngĩciaga nawe kau Joy takora hangĩti-inĩ ndeithia na kamacini takũhe mwana wa mĩaka ĩtano nduthi ambie mũtũrĩre Rabere tucemania nawe mwendwa okire ohenete tariwa ukenyita ukĩhĩmbĩria na hinya baby no rĩu ndĩraigua wĩ haraihu wathire tũtarĩ twahĩtania baby no rĩu ndĩraigua wĩ haraihu wathire tũtarĩ twahĩtania baby no rĩu ndĩraigua wĩ haraihu igũtũra hoyagĩra wendo tarĩ thayũ igũtũra hoyagĩra kĩnĩ ndagwĩthamba igũtũra hoyagĩra wendo tarĩ thayũ igũtũra ndĩragĩra kĩnĩ ndagwĩthamba wariganĩirwo nĩkĩ nginya birthday yakwa mũthenya ũcio ndarĩrire gũgĩthererũka nĩkarire thĩ nyitĩte keki yakwa na maithori ndĩ wika nduma-inĩ tarĩ na mũndũ wa kũhĩmbĩria waigire mũthenya ũcio ndũngĩonekana baby kĩhenia aheni mahana magerio waigire mũthenya ũcio ndũngĩonekana baby kĩhenia aheni mahana magerio igũtũra hoyagĩra wendo tarĩ thayũ igũtũra hoyagĩra kĩnĩ ndagwĩthamba igũtũra hoyagĩra wendo tarĩ thayũ igũtũra ndĩragĩra kĩnĩ ndagwĩthamba ndatũire ndĩraga ndĩrĩ o wika no rĩu itagwo menyereirwo mũndũ atiga mwaki ndangĩuga kwĩna heho kĩo kĩrimũ atĩ gĩteaga thabu wathire tũtarĩ twahĩtania baby no rĩu nĩndagĩrĩire wa kũnyenda wathire tũtarĩ twahĩtania baby no rĩu kuna traffic nire wa kũgenia ni kama washuka hana idea na kuja Kilimani manake amesema nini manake angejua ni Kilimani kidogo angetoka mapema wasemaje kidogo akadhania stesheni iko pale Thika Road akakuja kwa majaliwa yake
Kwani katoka wapi huyu Asuka Msendo? Asuka kaishi pale ni waita ni mahali ambapo kunaitwa ukitoka Keno, kuna Wetaidhie, kuna Roiroke huko jisaidie hapo. Yani Thika Road. Thika Road. Anafikiria vile Thika Road kuko ndio hapa Kilimani kuko. Salale. Jamani akachelewa. Masalale. Kidogo angezoea hali ya anga ya Kilimani. Hali ya what? Hali ya what? Hali ya anga. Si angeangalia ni ya hewa. Hapana, sio hewa, ni anga hiyo. Siangalia kwa Google, angejua Kilimani kidogo. Kwa taka kidogo mtu wa akuwe chap kidogo. Kwa minajili ya nini? Hazi chukua taxi baridi ule. Najua saa hizi ni selebu. Wahenga wa Thika Road hawezi waamini, hawezi amini kidogo. Hapa. Wahenga wa Kilimani. Manake tuko karibu na nini? State House. So wahenga hapa pale kwa one. Kwa hivyo wahenga wa hapa hawezi aminika. Kuna wahenga wa Kilimani na wahenga wa Thika Road. Wahenga wa gani wanakaa kuaminika? Britiano and ethics. Nomotoko yawe. Tuinuke basi. Wahenga ni wale. Unajua wahenga hapa huko kuna vibanda kama kule kwenu hapo Githurai kuna vibanda mingi. Kwetu tushazoea vibanda. Hivyo wahenga wa hapo wanawaona hapo. Wataka kuniambia kuna wahenga wa Thika Road, kuna wahenga wa Kilimani, kuna wahenga wa Kawangware. Sasa muhenga wa Kawangware ni wanakaa kuaminika. Wote wale wote. Okay. Wote wanaaminika. Okay. Kwa minajili minajili wa dhoma umuthi. Kwa minajili kugatea. Ni kama kwa sababu. Kwa sababu. Kwa sababu ukinukuu katika dodoza hapa na kule utasitaka baadhi ya kwamba sisi wote ni mali ya umma. Lakini kidogo ungeangalia hawa wahenga ni akina nani? Wahenga ni akina nani? Wahenga ni muhenguzi. Alifanya kugengua. Kuhengua. Akahengua. Wale na wao ambao walikufa hapo Jandoni. Hapo jadi. Hao nao ni akina nani? Wale ambao wanaitwa wale wa Ngomi. Ngomi sio wahenga. Hapana, Ngomi sio wahenga. Mimi nimeshikusema wahenga ndio Ngomi. Kwa sababu tungeangalia Ngomi za kidogo Thika Road na hao duturera muthikiriria ndajira nguhi muthikiria ekuga tukorageria horo wake agetua tuchambua agiga tukorageria horo wake inajira nguhi wahenga waamini hata wahenga wenyewe hawatuamini mathuthikiriria huo na wewe mathikiriria radio wahenga ni the spirits sio goko guo na tokoro ringi no ukore rugo tuikarite haha andu anyu amwe hihi ara mahurukire mehaho mararora njomo wao tiga gwiko enda gukwariria tiga gwiko no ndangihota to ni ahurukire ari njomo tadu niguo tuonaga movie cia Nigeria tadu akwanyuri ni makwiraga joy itikira njomo no weru agwitu mana kunde ayo tarona nini aska kinya kategorimo Andi mabatara maku enyo konyumania Tigana nane Edha wali karaku niende mumbamba Tiga kotera atewe mokoro niende wedireda Wewe machua, you understand aga madhe na makwa
Wendwara gwaku kana ogorera mugundani ndio sawa. Wenda mbaba kafa mbaba, wewe mambo yote yore kagarezi. Yeni owa osho ashuka tigaritire kaida da tunenge de koraki hada wega tha keda washika musendo amena kegia wa Insta hena ga video kara thiuruka online dukani ukonete tebu ga video kara thiuruka online ri nika hena mwanake weho mena boyfriend eho mena girlfriend yake yes arat mutu arite photoshoot taru ule kuhorwa bisa akakienda ri mwiritu akira mwanake wake asa babe nilipia photoshoot nini na mwanake akakiuga ne kumutwara me hari ari hindi no arahorwa bisa mwiritu ri maikaranitie hindi no arabanga kuhorwa bisa ri ka message kaka pop thini wa thimu ya mwiritu o hari iguru kandikito na babe leo ukitoka job pitie kwangu alafu uende home sarare kemang'ang'aneo thimu lekema mwiritu mwanake ama ni ukunengera mararudanaga riu uri uramahura photoshoot arabire riu gutuika cameraman wa video kama hura bisa mwiritu ucio araregire na thimu yo moko ndagika 10 agwite ndingiregia na ketoko hihi mundu wa kamera nake areciragia icio ni mastailo ma kuhurwo bisa andike kunengera thimu hihi ni gwikira kiara ai uteka kidole wezi kugo afadhali tuachane then why are you cheating? No, I'm not cheating. I'm not cheating. That is not cheating. My phone is my business. It's not your business. Yes, it's not your business. It is my business, not your business. Cheating ni kweka atia? Cheating ni ki? Ni ndoria kiuria. Kile kitu kagira kiuria. Thini wa wendo. Thini wa relationship. Ni hindi ria wetu inawe. Ngakoro ndina plan B. Na which is okay. Ndigociria guo. Ditajomo cheating ndikuhobiri ha meciria-ini nona agikorwo he mundu muraria nake behind my back to tuge muraria na Gordon na the conversation ya new thing wa thimu yaku ri ndukira ndimenye that is cheating. It's okay according to you. It is okay. We cheating no ndeke goli ri na ni ri horo igi rutukirora horo igi cheating ri yes thimu yako agikorwo pio thimu yako ni iragutura muno ka message kaingira ri it means you are the biggest cheater. No, because you are suspecting me that I'm cheating because that is what you do. Because you cheat. Why are you reasoning like that? Taru kuandikirwa ha message babe ukitoka kazi pitia kwangu. That is cheating. Yes. Ujui nani ameandikia ujui kama ni demu wenzangu? Anakuandikia na kuita babe. Kwani kama ni demu yako si ufugue nione. Lakini kwa nini una insist nikupatie simu yangu? It means you are the cheater. It means you cheat. It means you know what you know orana kali ni kaundu riri turamenya niguo wikana ni bitigagera kunyitwo ri nikiura insist kunengera thimu yako joy ndimenya kali morizo na ngati turaria bega haha turabi go shift blames kuri ni runo are argument atire thina ona ndimenya gorizo na ngati tondu ariri twambia go shift ri uga ndago shift ra blame mwana you are the worst. Cheating. You are a cheater. Okay, you are being cheated on. You are oi mukegu muno oi waruo ira utigora eno ara tukita kohoto wanu maginya chita nazo daririkana kore donira mudo wakwa kamenya ne mashakorire washumugunda daririkana kore shakorire washumunda wedo yo ne mane mudaka ni ene gwedete iho aria kwaria koro nakwono vyo akwa oriro kagatajata just our princess tissue. Thank you mono. Manire na tapaya nyadarwa ketera nyanye dana no ede tumenyane akeze tena bane watara nagerie no dare na waya wa character development
gatajata. Menya que ya donire kahorera Aroiga neda tigire godike nasha No nieda menya que ya donire kahorera Wedo wedo yo Ne mane mudaka Ni ene gwedete Iho aria kwa ya goro Dakwa no dio akwa oriro gatajata. Mudami wa Kalbo Adventures. Sabe tu domeno mohoro. Ni mudu witu Sam Ajuna. Sam ni aje? Niko salama korote Joy. Fiti. Withayo. Ono. Tuthomere mwana ukana wisa mwana ucio. Nguikiria. Eni. Tukayane mohoro mau. Tukayane nire kuri fani. Nyodo wa ethics. Nyodo wa ethics re. Mathome. Nyodo wa law. Ya basi nyodo wa kidu gitagwo watho. Ndakahota kumuikiria riu tuthake na moi tugikore igiterenge-ini basi Jomo ni okite wega thutha wa githomo kiu ri riu nginya gikuo kiria ahuthira ekore giterenge-ini gikuo kimukite wega muno Ndabothome mohoro ngurikania nayo warikie guthoma mohoro mau ndona kirathi kiu ni kiragutwara wega tondi na come back. Yeah. Yes. Likiana Negeretha ici atire thina ni thida bara ya gutinda mugikarania. Muthikiriria ni thaa 9 cia miaraho. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9 thikũ nini tu mbere ya mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩinĩ wa thĩ na ũrĩa ũkũngũyagĩrwo tarĩki 8 mweri wa gatatũ oro mwaka. Atumia kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte matirĩ na kĩnene gĩa gũkũngũĩra. Maugĩte harĩ bata wa mathĩna marĩa magũmĩire atumia gũkũ bũrũri-inĩ makorwo magĩetherwo kĩhonia gĩa gũtũra makĩria ta mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani SHA, makĩendekithia mũbango wa Linda Mama ũkorwo ũkĩhũndũrwo. Ihinda-inĩ o rĩu no matetetie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga gũkorwo ĩkinyanĩirie nyingĩ cia ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na ũhoro makĩria. Meharĩrĩria ma ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kĩmabũrũri wa atumia ũrĩa ũkũngũyagĩrwo tarĩki 7 mweri ũyũ no marathiĩ na mbere, atumia kaunti-inĩ ya Kiambu makĩaga gũtigwo na thutha. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Emily Wanjiru. Okorwo nĩ ta irio cia tũthiĩ supermarket, tũthiĩ ona mĩgũnda, indo ciothe nĩ ciambatĩrĩte, kila kĩndũ kĩrabatara mbeca, indo ciothe nĩ ihambĩtio, ti maguta matũrahenagio atĩ nĩ mekũharũrũka, gũtirĩ kĩndũ maharũrũkĩte, irio nĩ icio andũ nĩguo marĩire thĩna gwetha gĩa kũrĩa, gũtirĩ irio tũrwo nĩ gũcuka twathurana gũtirĩ ũndũ wonekanĩte. Twatũmira mathi makarute wĩra, gũtirĩ ũndũ matitwĩciragia ona tondũ na gũcoka na gũkũ no hinya matigwa nginya gũtũcugurikĩra. Maratetio nĩ mathĩna mao kwaga kũrũmbũiyo, makĩria guoka nĩ kũrũgamĩrĩrwo ngarama ya ũrigitani rungu rwa mũbango wa thirikari wa SHA. Tũngĩhoya thirikari itũ ĩtũiguĩre tu ĩtũrore na ritho rĩa tha, ĩtwehererie ũhoro ũyũ wa SHA thibitarĩ-inĩ na tũcokerio Linda Mama, tondũ Linda Mama ĩyo nĩ yatũteithagia, nĩ yarũgamagĩrĩra mũciari na ĩkarũgamĩrĩra mwana. Sisi tumefinyika sana kama wamama, tumefinyika
tumefinyika zaidi. Kwanza upande hiyo ya health tumefinywa sana. Wakiri Phyllis Wangui ni mutongoria wa ngwatanĩro ya kũrũĩrĩra ihoto cia atumia Kiambu, akiendekithia atumia kwĩyumĩria kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria nĩguo mahote kũrũĩrĩra ihoto ciao. Nĩtũrenda macokie ũhoro wa free maternal care, free maternity care. Ningĩ ngera thirikari meherie mathire marĩa atumia arĩa manyitĩtwo mathibitarĩ menamo, marilisi atumia acio na this International Women's Day, atumia acio mahote gũcoka mũciĩ na ciana ciao, na arĩa maroka kũheo ciana thirikari ĩthondeke ũhoro wa SHA na ũhoro wa atumia. Hakĩrĩ ũguo, thirikari no ithiĩte na mbere kũririkanio gũkinyanĩria watho wa ũigananu wa atumia na arũme wathani-inĩ wa bũrũri gĩgatiba. Atumia makiuga ũũ noguo mangĩhota kũhotana gũkinyanĩria watho na mendekithia mao. Na mwaka wa 2027 turenda andu mathure atumia aingĩ, tondu atumia wa macagura atumia nimekuhota kumathondekera thirikari, na a woman represents a society. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũgũikara kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu kũrĩa mũingĩ wa itũra rĩa Ikoma Gatũndũ ya mũhuro nĩ ũcakaĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na hinya wa thitima kwa ihinda. Nĩ thĩna maugĩte umanĩte na gũthũka kwa mũtambo wa transformer mwena ũcio, ũrĩa maugĩte matigĩte magĩtara hathara makĩria arĩmi arĩa mehokaga hinya wa thitima ũrĩmi-inĩ wao. Maugĩte igeria rĩao rĩa gwetha ũteithio kuma kũrĩ kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima Kenya Power rĩtikoretwo rĩkĩgĩa na umithio. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi no thikĩrĩirie makaya mao na agatũharĩria riboti ĩno ĩrĩa ĩratũtirihĩra matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9. Wagi wa thitima kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe itũra-inĩ rĩa Ikoma Gatũndũ ya mũhuro nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũngia aikari a itũra rĩu mĩnyamaro, makiuga atĩ mĩhang'o mĩingĩ nĩ ĩhĩngĩtwo nĩ thĩna ũyũ, rĩu makĩenda ũtangĩkĩrwo ona ihenya. Njĩtagwo Ngũgĩ wa Kĩragũ, nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Ikoma, na tũkĩte gũcemania nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo wa thitima. Thĩna wa mũthenya ũmwe nĩ thĩna ũtũrĩte ũtũthumbũrĩte, tondũ ta kiumia gĩthiru warĩ na thĩna ũcio wa thitima, ndarĩ thĩna mũnene tondũ warĩ cable igĩrĩ cianyitanĩte, na tweta andũ a Kenya Power ũndũ ũcio wakuire thikũ ithatũ na no gũka gũteithũra na cable icio. Rĩu ningĩ twĩna thĩna twĩnaguo ũtũkorete kiumia gĩkĩ, na moka maigire nĩ transformer ĩna thĩna nĩ ta kũhĩahĩte, na rĩu tũrorete kiumia kĩgima gũthira kuma hĩndĩ ĩyo, na tũtirona ta twĩna njĩra ya kuona thitima narua. Aikari arĩa aingĩ hao nĩ arĩmi maugĩte makoretwo makuĩte na ikundo nĩ kũritũhĩrwo nĩ ũrĩithi wa mahiũ, amu thitima nĩcio makoragwo magĩtũmĩra kaingĩ. Nĩ twagĩte thitima, tuge nĩ wiki ya kerĩ rĩu ningĩ yaingĩra kuma rĩrĩa thitima ici ciagire. Rĩu nĩ tũrenda gũgĩkaya tũkĩthaithia anene aitũ tũmere matũkĩre o ũrĩa ona ithuĩ twaumĩrĩte kũmathura matũkĩre, tondũ nĩ tũkoretwo na thĩna. Ta niĩ ndĩ mũrĩmi wa ngũkũ na nĩ ngoretwo na thĩna, to tarĩ ngũkũ ciakwa njakagĩria tawa, no ihinda rĩrĩ ndĩrakora gũkiura gũtekura ndagĩka yothe ndĩkĩaga ngĩakia njiko. Mathiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ nginyagia mĩhang'o ya gĩthomo nĩ gagaĩte, makĩria rĩrĩa ciana cirenda gũthoma thutha wa kuma thukuru. Nĩkĩo tũcemanĩtie haha to kwĩ maũndũ makomete matangĩthiĩ na mbere. Wa mbere ciana citũ itingĩthoma hwaĩ-inĩ tondũ itingĩgĩthoma na nduma, ũrĩa andũ mahũthagĩra macini na gũtũrĩkia njui mena incubator nĩ igũkomete, matumbĩ magathukĩra incubator-inĩ, kũrĩa andũ mahũthagĩra macini cia gũtinia mahuti mena ng'ombe ta 10 itirakĩka atĩ. Rĩu koguo thĩna ũrĩa gũkũ nĩ mũnene, na nĩkĩo tũkĩte haha tũcemanie nĩgetha tũhote gũteithio nĩ thirikari, na tondũ twende kũmenya kana guokire ũguo rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC rũhonge rwa Gatũndũ ya mũhuro rũkorwo rũkĩmarorera thĩna ũcio matanathiĩ hathara makĩria. Ngĩribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Ikoma Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ Gĩkũyũ
ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kirinyaga University nĩ magakorwo na open day tarĩki 7 mweri wa 3 mwaka ũyũ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ wacuka nĩ nyonete mwendwa wakwa, ũrĩa niĩ ndũire hoyagĩra hitho-inĩ, wendo wake ũthereraga ta rũĩ, rĩrĩa twĩnake njiguaga ndĩrĩ mũciĩ, rĩrĩa twĩnake njiguaga ndĩrĩ mũciĩ. Wendo ũyũ witũ ũhana ta ng'ombe na njaũ, gũtũra ngũbuatĩte ta mũndũ na kĩruru. Wendo ũyũ witũ ũhanĩte ta ng'ombe na njaũ, gũtũra ngũbuatĩte ta mũndũ na kĩruru, rĩrĩa twĩnake njiguaga ndĩrĩ mũciĩ, rĩrĩa twĩnake njiguaga ndĩrĩ mũciĩ. Oishiko naisuliega guye Oishiko naisuliega guye Oishiko naisuliega guye Alifuna minjoginga Isulia yolengi gau Nijugurunda juangishu Aibira giniga jashurie Nemegura bagen nangisilegi na bigisies Nemegura bagen nangisilegi na bigisies Nejoga gumi loginga na maniga zomingana na bigisies na bigume Negira na bemegilwam Nejoga gumi loginga na maniga zomingana na bigisies na bigume Negira na bemegilwam
mungurala nasiro nasiragege kunale bezumo oishiko naisuliega hui oishiko naisuliega hui oishiko naisuliega hui nafunya nete kumanye ugenine manake kurugara manota itimo dimwetekene ya sheria keode oya goro ya kolesha wewe hore oya goro ya kolesha wewe hore ibugore gule gaga ginyor ibugore gule gaga ginyor ibugore gule gaga ginyor bile bagalo gaga ginyor ibugore gule gaga ginyor nasilenge sine gaga ginyor ibugore gule gaga ginyor ibugore gule gaga ginyor oishiko naisuliega hui oishiko naisuliega hui oishiko naisuliega hui. Thank you. Etago washuka wa Musendo all the way kumakore mwena wa Nyandarua County na of course Nyage Kinya guko finally washuka. Hai. Kone kwa Inoro. Aya. Ngututisha. Ke harukie tutugwane wega. Masukara ke guhe guria toya geno ndikorire. Nda gucinura asuka ono konia ndehera kiheo. Nindamenya wandena nigetha ndikauge. Ndukarie muno. Asuka Musendo ri. Ni aina mataha. Ngamia ngueno ndana huthira. Ni ndu abura. Hero stage. Niki? Thitima ni ciaurire. Ugo muthi aguka nayo gukwa Inoro nigetha mihuthire. Ndikorire. Ono kono ni andehera gift. Oh, thank you. Na murehagirwo iheo kare urehagirwo. Ate thabu nyana. Ndungimenya ici ni kire ni tauro cio theru. Tauro cio theru. What do you mean? Nikio utanareherwo because you don't know the meaning. Tigwo? You look good. Thank you so much. Ona marega wina mathitima mau. Ndawo muthi ndiroka nayo ndingiurira uguo weekend. Wathiri atia? Ni thitima. Ni thitima. Next time ustikora. Enda kuga na ciekuone tukiaragia. Tugana aya na wina munyaka. Na munyaka tecio kacietikirite kuri mwaci turaga ginya ithaa. Karibu mami twende sana. Thank you so much. All right. Tago washika wa Musendo, karibu sana mami. Karibu. Headphone noise. Wito mwea akubikia reage moshere abasimati na moshere wapishori tudike bebe akubikia. Umekuja umetuamulia. Una kabiti. Thank you. Wale wa Facebook live tuko live tuone teke. Nego munya wedo wito Beto na feri ditano kai Nyonaga kora kainaina Nyeda mwonaga wanada Nyonaga kora kainaina Nyeda mwonaga wanada We Cha Hey Kware muthenya wa kiumia Nedashirire hade moike Demutware wito Nyandarua Kamona nena shari Demutware wito Nyandarua Kamona nena shari
Mwingine watu area matahuthagira karaiko nowe nakodeka gucia nekuthie gukoma ati nowe nakiondeke hutie nekuthie gukoma nowe nakiondeke hutie na nekuthie gukoma ithe wa twana twakwa ndakwendete ma na nikiurio nindakwendete na ngoro yakwa yothe no nduire memory ukiaragia nawe tugacirĩra rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ngĩũria kũrĩa wathire ndũnaguona gũkũ ũkĩerera ngĩkũmĩcitĩkĩaria nenda kuma chereto ya wendo waira toxic love. Oh my goodness. Oh my love. Hey. Tulia wadaya toto yako iko huku sasa. Ashuka tweka mubuke Agathondeka watho Wagũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo Tondũ ndanakanyuĩra njũĩ karĩrita Ngorocaga kũiguithania reke tuithanagio nĩ watho Ngĩũria kũrĩa wathire ndũnakuona gũkũ ũkĩerera ngĩkũmĩcitĩkĩaria nenda kuma chereto ya wendo waira toxic love. Noma sana ũmũthĩ gũtirĩ kwaria mũno tũneo rwĩmbo wewe tupatiwe ngoma ũkaici tokara gukwira ni uriro ni umagia mutu iho acio ngongo na ngokwa twekanyoro kinya pamwe twai koyo na dogo ni makinya orata ni kuramata udo weda turi ukeda eodo kana kedo atage muhe Maria twekaga tumesha tuthaka simpo tumaga twatimaya tikithura ucokere kumagone gucokagwo ukote aria wau tagani washuka kahorera okerae ugo ni kwa inora tako washuka wa mushado araina wega gukira wa mama karotigwa achawe badi kodakoma turore ni etigu aga tamanyane wa pere uruguria metuyo kwa ito eukana cheve mito mito ni atuire ataraga koikati mwikuruko dole mateme kare koe ona meshiria matheru dona gathimo inekona pisa kamese maria twekaga ate tumesha tuthaka simpo atumaga twadimaya ikithura ucokerere magone gucokagwo kote aria wau tagani washukaga so aibo we tanga washika wa moshendo. Unajua tumesema utazoea kukuja Kilimani kidogo kabisa, kabidi uzoe Kilimani. Watu wa Nyandarua ndoto yenu ndio hiyo. Shwa ne wamakia te wate kweruta mo
joe wakuo guthia guoko igia gukwata nyone thayo rio gakora tondu waiga andu ni makunogetie igia gukwata nyone thayo rio gakora tondu waiga andu ni makunogetie kayoto ewe maisha ni makuhe muno matiendaga gukuaniria maundu twathinoe ciao nyingĩ no cia kwaria weyũraga ugũkwa kiugo mũhae kayoto ewe maisha nĩ makuhe mũno joe matiendaga gukuaniria maundu andũ a thĩnoe ciao nyingĩ no cia kwaria weyũraga ugũkwa kiugo mũhae muti uyu mukwona wahandirwo nĩ awa tutiamenyaga atĩ wĩ mũrĩa wĩtaũkĩ wachoki tagoashika wa mũcendo tutiamenyaga atĩ wĩ mũrĩa wĩtaũkĩ wachoki wokerae uragire mwana taora kimathia kwereire tina inekewo gai nitutuka kanyetone kerumi kia baba nitutukata tutikanyetone kerumi netutugata tutikanye tone kerumi kia baba turathie buruguto mothe nĩ tũgũtambũra nĩ wacuka wĩ gũkũ wokera gĩkeno rĩrĩa ndaciarirwo na ngiugĩrwo ngĩmĩmagũra wendaga kaũntĩ-inĩ ya Kesho Kiodoro wenye no kwini tũreta no kwini we njarĩirwo nyendarwo mũciĩ wa Shubani njarĩirwo nyendarwo mũciĩ wa Shubani nĩ Kiobani mwagũra wendaga kaũntĩ-inĩ ya Kesho Kiodoro wenye no kwini tũreta ndarwo nĩ gwa Shubani baharũrũka njororo kwathie ndogo nginya mũico we andũ tabatiĩ gũkinya njororo kũ tokara kũu ugaga mwanathĩ ũtarĩ wakinya 14 wone rũgiri rwa Kayaba andũ aitũrũke njoge thũkũ we ngũkwĩra tũrĩire 14 ndiarĩ ta ngũkũ yarĩ mwago tondũ twamĩitaga na mĩca andũ aitũ ĩremete ivito we Boshone boshosho Gokamana jumeiria nekogeraira Siana ikona ya kweyaka Rapororu no raiti mokere nyaga hiyo hai hiyo Shwa Wokera
Nĩngũkũria kĩũria Nĩngũkũria kĩũria Nyũkwa kĩũria waikaire kũ nĩngũgĩra ira Ciana ikono ya kwĩyaka Raporo runo raiti mũkĩrĩnyaga hĩ Ithuĩ twarĩ kwana no ithwaya Twetĩirwo nĩ andũ othe nginya mburu Kĩoho tũgĩthamio na no ithwaya Twetĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati Twatwĩtwo rũkũkũ nĩ nyakero Gĩkũyũ Ngai akiuria mburu tũkĩanda No ithuĩ twarĩ kuo tũtiendaga wana Ndiraigua Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya Kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ Wendo wa Ngai ũrũmenya mbo Hinya witũ umagwo kũrĩ Ngai Arĩa metĩkĩtie matiotwo Gĩkũyũ no ithuĩ twarĩ kuo Gĩkũyũ no ithuĩ twarĩ kuo No ithwaya we Yetagwo Wachiko Mũcere thĩinĩ wa Inoro TV Inoro FM kũmenyera Ngai Ciothe no citũ Mary mamake Jayden ni aje Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithwaya Twetĩirwo nĩ andũ othe nginya mburu Tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithwaya Twetĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati Twatwĩtwo rũkũkũ nĩ nyakero Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩanda Thank you etagwo Wachiko wa Mũcere Ndũkĩra tũkwamba gwĩka nĩ kwamba gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ wa kairĩtu gathaka mũno makĩria getagwo Mũgũre wa Karuirwo wona arĩkĩrĩria we are going to come back nĩgetha tũthiĩ mburuguto oyo thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria nĩ mũthenya wa Wednesday. Good evening. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na the Super Lady Mũgũre wa Karuirwo Bitika sherigi ya FKF gĩcigo gĩa Central nĩcio Central Regional League ithiĩte na mbere kũnyita thing'a zone-inĩ itiganĩte kũrĩa mwena wa zone D maũndũ mathiĩte na mbere kũgĩa mwaki makĩria wa Tuka Lilac weekend thiru makĩgania hinya na Thika Santa kĩharo-inĩ kĩa Watuka Stadium mwena wa Kieni West bao 3-3 mũthaki Geso akiona neti maita merĩ gũkũ nake Mwasa gĩbunga ya gatatũ ya Watuka ngucanio-inĩ ingĩ Super Route magũthire Shofco ya Nyeri na bao 2-1 thigari icio thaya ikianũra Borehole FC na bao 1 hatarĩ macokio Kafuku Sundowns na mathiĩte na mbere kuona rũkũngũ kuona marĩhirwo na kũhũrwo ta Mboco nĩ Kubali FC na bao 3-0 Thika Sharks makadirwo na bao 1-0 nĩ Kirinyaga All Stars amũigana wa bao iria Romeo FC yakadire Muwasco nacio MC Rũkwaro no menyithĩtie cikuma mwena wa Rware na kirafu kia Nairobi United na arĩa meriga kũheo walkover mbĩtĩka-inĩ cia FKF Cup amari mwena wa gĩcũa-inĩ weekend thiru rĩu marĩ kĩharo kĩa Ulinzi Complex gũkũ Nairobi magĩtindĩkana na nyanake cia KCB ngaragano ya 23 rigi-inĩ nene ya bũrũri Kenya Premier League kirafu kia L15 FC magire gwĩkinyia kĩharo mwena wa Mombatha ũndũ ũrĩa waheire Nai Boys mweke wa 1-1 raundi-inĩ ya 32 mbĩtĩka-inĩ cia FKF Cup ngucanio ya mũthia rigi-inĩ Nai Boys moimire draw ya bao 1-1 na Bandari ya gĩcũa-inĩ gũkũ nao KCB kiumia gĩthiru makĩanĩrwo nĩ FC Leopards na bao 1-0 timu cierĩ irĩ na nyota ũiganaine wa kũmatha point 3 mĩaraho ya ũmũthĩ nake president wa kĩama gĩa gabira ka magũrũ thĩinĩ wa bũrũri FKF Hussein Mohamed aroiga marĩ mũbango-inĩ wa kwambĩka waki wa kũndũ gwa gũthakĩra na gũtabanĩria meharĩria nĩcio technical centers arĩa rĩrĩ waki wa technical center kaunti-inĩ ya Machakos ũratanywo kwambĩrĩria mwaka ũyũ arĩ ũnyitanĩri-inĩ na FIFA ũkĩhũthĩra mamirioni ma mbeca. Machakos County is rising up to be a very special county. Machakos will be the host to the FKF Technical Center, which will be our head office. We will need that technical center in Western. We will need the same technical center in Nyanza. We will need one in Northeastern. Eventually, every region should have a world-class technical center. Let's show people that it can be done.
Mohamed na uria koretwo na thabari cia nja wa bururi mahinda maingi akiuga akoretwo agiikia maitho na nja niguo kuona uria mangigacirithia gabira guku bururi-ini. And that is why the first country I went into a memorandum of understanding was Morocco. And people ask me, why Morocco? Morocco is number 1 in Africa. They have the best infrastructure on the continent, and that's the fact. So why would I want to compare myself with anybody, else? Wouldn't I rather compare myself with the best? And that's why we have an MOU with Morocco. Then my next trip was to France. Why France? France is number 1 in the world in football. They are ranked first in the world by FIFA. Ja wa bururi tumurike muhuhu wa thama na thuguri ya thaki muthiaini wa kimera giki gitaru-ini kia Ruraya akuria Manchester United iri tayari kunyorokia kadarathi ya captain Bruno Fernandes ginya euro 400 agikorwo muthaki uyu wa Portugal awokurwa miaka 31 ni agatwa itua ria guthie na mbere guikara Old Trafford akirika etereire kuona kana the Red Devils nimekugata tigiti wa ligi ya UEFA Champions League kimera giukite. Nao Barcelona mathite na mbere kuhangania na motungata ma defender wa kirabu gia Tottenham Hotspur Mickey Van de Ven awokurwa miaka 24 mbere ya tuigirite kimera akieru na muthia kirabu kia Arsenal nikiregete kwa jiroro yothe gukorwo magikiendia muthaki kuma Italy Esposito riri Inter Milan mafataritio ni motungata ma mbeũ ĩno njithi ya ukuru wa miaka 20 tu. Bamba mwana michezo ugu niko iharo-ini gutarie njata the Super Lady Mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Hamari twendetagwo Patrick Mungai na defan wa Chelsea. The reason ni gorogo gisupport Chelsea, I think mudo wa motivated muno kwenda Chelsea, it was during the Drogba era. That time Chelsea ni yahotire kugia na uhotani muingi. Yona gwa timu nini but ni yahotire ku win all the cups icio the area she available. Chelsea has won them, but again I don't know can financial regulation ici yako ni cia gitomire the owner I have to dispose of the club Abramovich, and I think that affected their game. Yeah, they are struggling, but we still support Chelsea. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa madako na Noro FM. Mohoro-ini maitu ithari kihanda. Thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 23 cia ndagĩka thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Sam Njuguna nĩegũka kũmenyithia thirikari kwĩranĩra gũteithĩrĩria bamĩrĩ cia arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege mwena wa Masop Nandi. Mwaho wa MCAs amwe gũkũ bũrũri-inĩ kũregana na rĩendekithia rĩa kũhagũrwo gwa gavana Johnson Sakaja. Agikundi kia atumia Kiambu kuga matirĩ na gĩa gũkũngũĩra mwerekera-inĩ wa mũthĩ wa atumia. Wanacihanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Sam Njuguna egũka na mohoro macio na mangĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩrĩkĩtie kwanĩrĩra kandarathi ya kwararamia na gwaka werũ kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta International Airport. Muoroto wa ikinya rĩu nĩ kũnyihia mũhatĩkano na kuongerera gĩkĩro kĩa andũ arĩa marahũthĩra kĩharo kĩu. Thĩinĩ mũbango ũcio rũhonge rwa kũramata iharo cia ndege rwa KAA rũratanya gwaka stage njerũ ya thii ya ndege, kwacithia njĩra iria ndege ciumbũkagĩra kana kũikombĩra, hamwe na kũgacĩrithia mĩtaratara ya gũthũrima thii. Athii milioni 8.3 nĩo magereire kĩharo-inĩ kĩu kĩa JKIA mwaka mũhĩtũku, na mbeo ĩgĩkĩra andũ milioni 7.5 mwaka wa 2024. KAA ratanya athii milioni 22.3 gũgakorwo makĩhũthĩra kĩharo kĩu gũgĩkinyia mwaka wa 2045. Minista wa ũkinyanĩria David Chirichiri augĩte waki wa kĩharo kĩu ũtũma gĩtuĩke kĩrĩa kĩnene na gĩa kĩrĩu thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Ngorono ya wonjoria. Wonjoria mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Asia no mathiĩte na mbere kũhutio kuma na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka Iran, Israel na Amerika. Mũhiano wonjoria mabũrũri-inĩ ma South Korea na Thailand nĩ ũrũgamĩte thikũ ithatũ thutha wa mbara ĩyo kwambĩrĩria, kũrĩa wonjoria wao ũcokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 8%. Naguo thogora wa maguta matarĩ mathambie wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 2.8%. Mbara ĩyo nĩ ĩcũngĩrĩirie gũtharara kwa thoko ya kĩmabũrũri thutha wa gĩcukĩro kĩa meri oro hamwe na njĩra ya meri ya Strait of Hormuz gũtharĩkĩrwo. Ngorono ya wonjoria.
Gavana wa Kajiado Joseph Lelenku ni arutite mukana muhiu kwi onjoria miariro mwena wa Kitengela. Lenke gwite onjoria cio makoretwo makihinga barabara oro hamwe na kwara mbere ya ene nduka ria marihite marua ma wira. Gavana uyu gwite onjoria cio ni maregete kuingira thiini wa thoko ya Gorofainya iria waki wayo wiriga kurika. Kila mtu aingie sokoni Kitengela. Wale wamefunga mabarabara wakijifanya ni biashara wanafanya watoke barabarani. Tulijenga soko ya pesa nyingi sana, pesa ya ushuru wenu ambayo iko na floor 4 na ni floor tu ya kwanza ndio watu wamekaa kufanya biashara hapo chini. Nataka kuwahimiza watu waingie sokoni, na nilisema juzi, huwezi lipia leseni duka ulipe ushuru kwa hiyo duka, mtu mwingine akuja afungue biashara yake mbele ya duka yako na kufunga hiyo duka. Kile tunafanya kama serikali, tunalinda mwanabiashara halisi, na hatutaki siasa ya pesa 8 ya kuja kusema kuna watu wanapigwa. Kuna mtu atapigwa. Tunakataana na watu wanaziba duka za wengine ambayo wamelipa leseni na wamekodesha manyumba. Na mashimoto kuhariririe kuma methane ito ya Ngorono ya wonjoria ni njetago Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Inoro FM. Ona muroka irete Inoro no yo era sinamo. Inoro FM. Kuririma kigoma na dirime keshega Ndekyo daru tawera dukagana koro emwe Nanye dare kyawera nyedaga pesha shiakwa Ore woka Nanye dare kyawera nyedaga pesha shiakwa Digi vyakoma Negera ido Negera pia Negera besha shiakwa Ore woka ni wabia wetia besa gai Joy negera ido Ore usero idaman Igwe Tati dawa kushamba geremera mashani Todo wabia shiwa tuatu gadifeki made Eno gide tichoma ukuwe irashana shiaku Ureda shana shiakwa gati na kirietara Digitia koma Negera ido Negera pia Negera besha shiakwa Gwade kamaro hae Twarire mami Muria getomi Kia gorugere Muria getomi Kia guhatere Iria siana irike Kamata fuate Kahora mwari moe Eoka muno Kahora mwari moe Eoka muno Slow down teacher You have come to win Amodu adera makanire Turare ona kiono gikeno guone Iria twekera thie gwita mwarimu Na twakinya nyumba kagwita ndari Twishoni kwario ni aturia tatu ati Fathi karime ingane nakio Kahora mwarimu Neoka muno Kahora mwarimu Neoka muno Slow down teacher You have come to win mwarimu Mwarimu So Mwarimu samu jogona Kahiga karya kari wero Nikugatuma udige Kahiga karya kari munyu Nikugatuma ute mushie Kahiga karya kari munyu Nikugatuma ute mushie Wokera
washira wa wendo ino yunio wethero jumwa nieto kuduria rumande ina weto wa shefe shefe nieto kuduria rumande ina weto wa shefe shefe we sha what can I Baby mama gay sha what can I kaduka imakirine maundu turia tugatwekaga nawe onoshora kuikimenya ne chari yaku kanetigera kumwira ni twareki kanetigera kumwira wari wakwa kanetigera kumwira ni twadaine dukana moite perane wanyetete kanetigera wane tokisana gai wewe no kanetigera gai komaka nebo gwataretwa riu kanetigera kumwera wari wakwa kanetigera kumwera ni twadaine dukana moite perane wanyetete kanetigera wane tokisana ndio yo washa washika hey moto adarama we shiko doigore ke kuririkanie darie ire koshito doigore ke kuririkanie darie ire koshito ne kuriranie derarira kagitwe kara kodari konata ita kono getawe darie ire choro konata ita kono getawe washuka ire ekora wekaga riria warakara muthuri waku uria utigeire nitatanire nitatanire ukutirite uroragire kayuto yarume netungauro mationagio tirurie Pedau getonya Jamoro gama Tujuda Ashiko Ashiko nene nani na Ashiko Tunyondo Gai Tunyondo twakune tonini Wejomo Nati toneki Tunyondo twakune tonini Wejomo Nati toneki Nekurira niete That is blasphemy. I can sue you. Why are you harassing me? Joy man yogo tuma turoro show. You're harassing me. Nane gwa muzia kora gwa mwaki. Nane tirete diga koiki. Anyum nana wenye kurakara. Akiaka bedaka. No, damira manake, no, damire we. No masana. We mwanake. Judio Odaya arenda modo wa drums. Mwanake gukwira te uyu ni wendo utumaga mundu emukwecurie utumaga mundu anywe marathioni erute muoyo ni undu wa mundu ungi ni uria ararira aigua ni uramutiga aigua uramute tondu ari na mwana tiga
kũmũte mũhikie mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ ĩkĩmahikaga megathirange ũina mĩciĩ yawe tũrago mbugĩrĩrio agathirange amacaria Ana kula kitu kama hiyo Bigoyu Tumania leo Hey hey wewe Washo ashuka Umutedo igareke tumano Makorore witureke tumano Urio tuiri uniukire unietaithia Idare amure nore uneithiru Mudweri kenera nyarere Mudweri kenera nyarere Wanyika baba Mothe ni mimi na wewe kaput sawa idare yake ithiru idare ya muri ya none ithiru Midialo agashura katekaveka nidarera Shamona Ekoyuririro ne marakara Orodinya ne kyari kamodo Kinyaku te atavimura Kinyaku te atavimura Ne wasukora godana Igyari gamodo Bana orata murana leo Joy diana kura mo Kijakana pado Tiai kokuwa wadwaya Kijakana we Eli onyere kuona okirwa akwenda sabu jogona Gorakeria demukira ori ogi No moroire no le vearia Kaire tuga katiga nananye niye demukoro Kayo taro nanye dewarika eria kinyotoku Dige afodi mafataro maku weni ukonyumania Tigana nanie edha warika ryaku niye demu baba Tiga kutira atewe mukuru nienewe direta Wewe machua ni understandaga mathina makwa Hawine rajomo Anakya nini arika ryakwa matithiranagia Gwenda mbaba kafa mbaba wewe mambo yote ni urikagia rethi Uno mukira gweta jomo ri Ndaraigwa gikuyu Matake botu Uraruta shigana Aya Ate ne haha hapa Dage kaidano Kaidano cia muthia Dukana makenere magutuire to Itomi no mare gocaria Ciume tuaga ni maiganirire tene Uti umwe no mare gubatara Ciume tuaga ni maiganirire tene Uti umwe no mare gubatara Tondu mariuka mahumite Maregwetherero ta citano Migua mururu more ũrathimitwo Mamenye Ngai tarĩ thomia toĩ Kareke Tandone Baba Kwena ke Hakika ni za mwisho wa maisharia katika na inanie Nyũmba ya mũbinde na kĩeha Tondũ mwaiga twetwo gĩthũkũ Na rwenji maikia magacoine Atĩ mũkiuga nĩ maendereo Nyina wa Kamau na ithe wa Kamau Ndero iria wakomage na mĩaro wakomage Nĩ hĩndĩ ciagĩa kũkũnĩ
aya omothe nä kaba mangä muheiria perform mataha nä agåtåtanga må no arä a mathimire thitima musidwe Nededekera washuka mushado mwatirire gokana nä å rauma nä å rauma inegero kiria inya mutigeire ndimwitire giathikio mwatirire ndoka washuka mushado gathitirwo nguku ya chapa tira wega kirio gukira utore manyira tira wega kirio gukira utore manyira we hiyo ni noma. Penda sana jera kirio rende tautita udorete manyira utawena nikiye kioriganya bedu tabesha itatine nikiye kioriganya bedu tabesha itatine kavangore mutu shukari ukanyuoneshana kavangore mutu we shukari ukanyuoneshana itero soy morata utana tariage Jesu niliore tariage noe moto eri kayo horo oshinago nigo amagegania ate tukihoya Ngai ndakĩrega kũigua naitwa Shu nimetoka nai napenda mastingo naitwa Shu nimetoka nai napenda mastingo ya kwanza kudade ya pili kudonjo ya tatu then katumande Wednesday sijali Thursday nangoja Friday ati hao mademu wasimame ama wainame hawa mademu wasimame hao mademu ati wainame ate ya mutangathi wa TV nekatamu ati wainame si mademu wainame tonde sana hiyo dakika 2 imebaki endo ino kaithiwe jitagoja wa macharia jitagoja mo wa super musedo ai ui gai nago kabisa gai Gefiritine keu Wainoka Gefiritine keu Undia tawa wainoka Kororere wako ni ugete meshumare Korodu kweda kuraro ya fagi wainoka Kai turadiru na umode Ono wasikoro wanyotarwa Kai kareta Nairobi gauka Murata wakwareria twashemaniria tugitwaitwa ndari no twikarania Kaiwe shiraya niende milionea Nduagaruruko tanine teona mweri Waigwa niugo niedi kunyita Waigwa niugo titari wena marua Tiga kutwara bifiti twara shasha Gede dhuwe arane kwekinyira Ndage kemwe Ona dansa asuke uko Dewe nyama ya nyama shakwa Dewe ihede Oka Dewe wi Aya Wasukawe Gwekera sae nitare na guea Bere ya siari akwa naratakwa Na bere ya kanita wagai utweke Kekeno kia goro yakwa Dewe nyama ya nyama siakwa Dewe ihedere yakwa Nowe wiki kaya tureire Kekeno Bawa dikire kanitha wa Filipi Edere oe toni uduo
nĩnjokagia ngatho nĩ ngwatanĩro ya nĩ ũndũ wa kũmwenda nao maka Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra wa makũnjoro na kũrũmĩrĩra. Thank you thuthikireria mahora ma thaa 10 nĩ twakena mũno wacukaga ithia andũ arĩa tatũ ndũngĩthiĩ ũtagithanĩtie andũ arĩa tu. Aya sawa nĩngũgeithia my dad mũcendwe kũrĩa ũguo Kinangofu na my mom na shushu itu na my mom in love kaya mtawala na my man gĩkonyore alafu ndimetirege kiria show yakwa ya weekend ngakorwo mwena wa engineer Nyandarua County kirafu gitagwo 018 this coming Saturday mweri mugwanja. Thank you so much. Thank you darling, thank you for coming. Gamo ya kurathima mo ukitaginya na manager I love it. Join ni weta darling. Tiwe. Guy, samu jogora na thaa 10. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende Inoro hwainĩ. Thirikari kwanĩrĩra gũteithĩrĩria bamĩrĩ cia arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege mwena wa Mosop kaunti-inĩ ya Nandi. Mwaho wa MCA Samwe gũkũ Nairobi rĩa itũra rĩa Ikuma Gatũndũ Kiambu gũtetia wagi wa thitima. Icio andũ niguo marĩire thĩna gwethagia kũrĩ gũtirĩ irotorwo nĩ gũcuka twathurana gũtirĩ ũndũ honekanĩte twatũmira mathi makarute wĩra gũtirĩ ũndũ matitwĩciragio naki tondũ na gũcoka na gũkũ no hinya matũkĩre o ũrĩa ona ithuĩ twaumĩrĩte kũmathura matũkĩre tondũ nĩ tũkoretwo na thĩna ta niĩ ndĩ mũrĩmi wa ngũkũ na nĩ ngoretwo na thĩna to tarĩ ngũkũ ciakwa njakagĩria tawa no ihinda rĩrĩ ndĩrakora gũkiura gũtekura ndagĩka yothe ndĩkĩaga ngĩakia njiko. Whatever requests that are there for each family, Governor Patrick will coordinate and then they will bring them to me. We are able as government to support all the families. When tragedy strikes, we draw back, thank God, praise God, like Job in the Bible. After losing each and every asset he had and his children, he said, I still believe you're a good God. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thirikari nĩ yanĩrĩire nĩ gũteithĩrĩria bamĩrĩ cia andũ 6 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege mwena wa Mosop kaunti-inĩ ya Nandi mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. Nĩ uge wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki hĩndĩ igongona rĩa gũcakaya 6 acio kanitha-inĩ wa AGC Karen gũkũ Nairobi. I've also discussed with my brother, Governor Patrick, and we have agreed that because he's the governor from where the majority of these brothers came from, he's going to coordinate so that for each family, whatever requests that are there for each family, Governor Patrick will coordinate and then they will bring them to me. We are able as government to support all the families to make sure that we don't abandon them because of the departure of their loved ones. And I know, for example, there's a young officer who has died, who was a security officer protecting our brother Ngeno. We'll find ways of supporting that family to get somebody else. I am told there's a widow somewhere with many children and has lost one of the sons who was the only person there. We'll see how to support that family. So Governor Patrick, we have agreed, my brother, do the job. In the next few days, bring the request and we are going to support all the 6 families. Na akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu Professor Kindiki nĩ acakaĩte ikuũ cia 6 acio kũrĩa aganĩte mũtigairĩ Johana Ng'eno ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Emurua Dikir akiuga nĩ mũndũ ũreheanĩte gũtungatĩra mũingĩ gũtarĩ na mũthutũkanio. The protection of the Mau ecosystem and at the same time grant land rights to the genuine people who have found their home in Emurua Dikir constituency.
So in honor of Johanna Ngeno, the government will work out a program which is already on course to balance the environmental interest with the interest of the communities, because Johanna Ngeno believed in peaceful coexistence, he believed in justice and equity, and he believed that everyone deserves justice, and he fought for all the communities that were in his constituency and in Narok County. Mwena-inĩ wake spika wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula nĩacakaĩte gĩkuũ kĩa mũmbunge Johanna Ngeno, akiuga bunge ĩno ya 13 nĩ orwo nĩ mũtongoria ũtaraguoyohagio kũheana mũrũgamo wake. He is a man full of life. Many times I go to South Rift for functions when our MPs invite us. Ukiwa kwa function unasikia commotion, unauliza what's happening, unasema Johanna is coming, and he will arrive and change the mood of the meeting. That was Johanna. Very, very good person. The clean heart. But when tragedy strikes, we withdraw back. Thank God. Praise God. Like Job in the Bible. After losing each and every asset he had and his children, he said, I still believe you are a good God. And God remains a good God. God has never suffered from memory loss. He'll always look after the widows and the orphans that our brothers have left. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mwahu wa ajumbe amwe bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi nĩ ũreganĩte na rĩendekithia rĩa kũhagũrwo kwa gavana wa gũkũ Nairobi Johnson Sakaja. Matongoretio nĩ mũtongoria wa Aregi Peter Imwatok maugĩte matiranyita mbaru rĩendekithia oro rĩothe rĩa kũhagũrwo kwa gavana ũyũ. Maugĩte ikinya rĩu rĩrongoreirie gũthingithia wathani wa Sakaja na makĩria thutha wa ngirimiti yake na thirikari ya President William Ruto ĩgĩkũrutithania wĩra kũgacĩrithia mũciĩ wa Nairobi. Nafasi na rais nafasi tuone hii maendeleo ya bilioni 80 inafanana aje. Bajeti ya county ya Nairobi for the first time imefika bilioni 40. Kwa hivyo tuna bilioni 80 bajeti ya county mara mbili kwa mara moja, pamoja na bajeti ya county bilioni 120. Tuone maendeleo ya county ya Nairobi kwa miezi ingine 6 itakuwa aje. Hebu niwaulize swali, inawezekanaje tunapitisha kitu ya rais pamoja na gavana ya kusaidia wanajiji wa Nairobi, alafu kuna kikundi kingine nasema inataka kutoa huyo gavana? Kuna Kiswahili si kawaida. We will not allow the project of the governor and the president and the people of Kenya to be derailed. We are here in this parliament. We are now going to this parliament. We are going to protect the gains the county government want to give to Nairobi. Thikũ nini mbere ya mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩinĩ wa thĩ, atumia kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte matirĩ na kĩnene gĩa gũkũngũĩra. Maugĩte harĩ bata wa mathĩna marĩa magũmĩire atumia gũkũ bũrũri-inĩ makorwo magĩetherwo kĩhonia, makĩria ta mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani SHA, makĩendekithia mũbango wa Linda Mama ũkorwo ũgĩkuruhanio. Na ihinda-inĩ rĩu no matetetie wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga ndĩkoretwo ĩkinyanĩirie maingĩ ma marĩa yerĩire mũingĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2022. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na ũhoro makĩria. Meharĩrĩria ma ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kĩmabũrũri wa atumia ũrĩa ũkũngũyagĩrwo tarĩki 7 mweri ũyũ no marathiĩ na mbere, atumia kaunti-inĩ ya Kiambu makĩaga gũtigwo na thutha. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Emily Wanjiru. Okorwo nĩ ta irio cia tũthiĩ supermarket, tũthiĩ ona mĩgũnda, indo ciothe nĩ ciambatĩrĩte, kila kĩndũ kĩrabatara mbeca, indo ciothe nĩ ihambĩtio. Ti maguta matũrahenagio atĩ nĩ mekũharũrũka, gũtirĩ kĩndũ maharũrũkĩte. Irio nĩ icio andũ niguo marĩire thĩna gwetha gĩa kũrĩa, gũtirĩ. Iroterwo nĩ gũcuka twathurana gũtirĩ ũndũ wonekanĩte. Twatũmira mathi makarute wĩra, gũtirĩ ũndũ matitwĩciragio naki, tondũ na gũcokana gũkũ no hinya matigwa nginya gũtũcugurikĩra. Maratetio nĩ mathĩna mao kwaga kũrũmbũiyo, makĩria guoka nĩ kũrũgamĩrĩrwo ngarama ya ũrigitani rungu rwa mũbango wa thirikari wa SHA. Tũngĩhoya thirikari itũ ĩtũiguĩre tu ĩtũrore na ritho rĩa tha, ĩtwehererie ũhoro ũyũ wa SHA thibitarĩ-inĩ na tũcokerio Linda Mama, tondũ Linda Mama ĩyo nĩ yatũteithagia, nĩ yarũgamagĩrĩra mũciari na ĩkarũgamĩrĩra mwana. Sisi tumefinyika sana kama wamama, tumefinyika zaidi. Kwanza upande hiyo ya health tumefinywa sana. Wakiri Phyllis Wangui nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya kũrũĩrĩra ihoto cia atumia Kiambu, akĩendekithia atumia kwĩyumĩria kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria nĩguo mahote kũrũĩrĩra ihoto ciao. Nĩtũrenda macokie ũhoro wa free maternal care, free maternity care. Ningĩ ngera thirikari meherie mathirĩ marĩa atumia arĩa manyitĩtwo mathibitarĩ menamo, marilisi atumia
atumia acio na this International Women's Day atumia acio mahote gucoka mucie na ciana ciao na aria maroka kuheo ciana thirikari ithondeke horo wa SHA na horo wa atumia. Hakiri uguo thirikari no ithiete na mbere kuririkania gukinyaniria watho wa uigananu wa atumia na arume wathanine wa bururi gigatiba. Atumia makiuga noguo mangihota kuhotana gukinyaniria watho na mendekithia mao. Na mwaka wa 2027 turenda andu mathure atumia aige tondu atumia wa mashagura atumia nimekuhota kumathondekera thirikari na a woman represents a society. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ruhonge rwa uramati wa thogora ya macani bururi-ini KTDA rucagurite Enos Njeru areta muikariri giti wa bodi ya ruhonge ruu kuria nake engineer Samson Mosonik acaguritwo areta kanata munini wa muikariri giti wa bodi iyo. Na Enos Njeru aroya wathani kuma kuri Chege Kirundi uria uratungataga ta muikariri giti wa bodi iyo hamwe na James Ombasa uria nake urari munini wa muikariri giti wa bodi iyo ya KTDA. Na ni kuringana na ndomereri iria itumitwo nyumba-ini cia mohoro ni ruhonge ruru rwa KTDA. Ukimenyaga mohoro mahinahi na tugucokerero ria kurathi na mbere o ndagika kwa ndagika mitambo-ini ya Inoro FM kuria kuri mohoro ma kwihokeka. Inoro hwaini urathi na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Muingi wa itura ria Ikuma Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni ucakaite ni undu wa gukorwo matari na hinya wa thitima kwa ihinda. Ni thina maugite umanite na guthuka kwa mutambo wa transformer mwena ucio undu uria maugite matungitie kana matigite magitara hathara makiria arimi aria mehokaga hinya wa thitima urimi-ini wao. Maugite igeria riao ria gwetha uteithio kuma kuri kambuni ya utambia wa thitima Kenya Power ritikoretwo rikigia na umithio. Mwandiki witu Werwa Mwangi no athikiriirie makaya ma aikari acio. Wagi wa thitima kwa ihinda ria kiumia kimwe itura-ini ria Ikuma Gatundu ya muhuro ni uthiite na mbere na gutungia aikari a itura riu minyamaro makiuga ati mihango miingi ni hingitwo ni thina uyu riu makienda ruta kiumia githiru wari na thina ucio wa thitima ndari thina munene tondu wari kebo cigire cia nyitanite na tweta andu a Kenya Power undu ucio wakuire thiku ithatu na no guka guteithura na kebo cicio riu ningi twina thina twinaguo utukorete kiumia giki na moka maigire ni transformer ina thina ni ta kuhihite na riu turorete kiumia kigima guthira kuma hindi iyo na tutirona tatu na njira ya kuona thitima na aikari aria aingi hao ni arimi maugite makoretwo makuite na ikundo ni kuritoherwo ni urithi wa mahiu amu thitima nicio makoragwo magitumira kaingi. Ni twagite thitima tuge ni wiki ya keri riu ningi yaingira kuma riria thitima ici ciagire riu ni turenda gugikaya tukithaithia nene itu tumere tu matukire o uria na ithuĩ twoimirite kumathura matukire tondu ni tukoretwo na thina atanie ndi murimi wa nguku na ni ngoretwo na thina totari nguku ciakwa njakagiria tawa no ihinda riri ndirakora kukiura gutekura ndagika yothe ndikiaga ngiakia njiko. Mathiite na mbere na gutariria ati nginyagia mihango ya githomo ni gagaite makiria riria ciana cirenda guthoma thutha wa kuma thukuru. Ikio tucemanitie haha to kwi maundu makomete matangithie na mbere ciana citu itingithoma hwaini tondu itingithoma na nduma uria andu mahuthagira macini na guturikia njui mena incubator ni igukomete matumbi magathukira incubator-ini uria andu mahuthagira macini cia gutinia mahuti na ng'ombe 10 itirakika ati riu koguo thina uria iguku ni munene na nikio tukite haha tucemanie nigetha tuhote guteithio ni thirikari na tondu tuhote kumenya kana guokire uguo riu maikite ihoya kuri kambuni ya utambia wa thitima KPLC ruhonge rwa Gatundu ya muhuro rukorwo rukwimarorera thina ucio matanathie hathara makiria. Ngiribotera ceceni ya kwina Inoro FM kuma Ikuma Gatundu ya muhuro ni njitagwo Werũ wa Mwangi. Komishoni ya utheria wa rũĩ rwa Nairobi ni yeheranitie na waki wa nyumba cia raithi mugunda-ini uria uri hakuhi na rũĩ rũu na makiaria hindi ya mucamanio hamwe na muingi uria niguo mwene migunda ya Dagoretti guku Nairobi maugite muoroto wa gutheria rũĩ rũrũ ni gwaka njira cia maĩ oro ndumwe kana ni gutigira ni matheria rũĩ rũu oro ndumwe na gwaka njira cia gute maĩ ma giko. Oroho no mateterithitie mutaratara uria urahuthika wa guthima mita iria iri hakuhi na rũĩ urarumirira watho na gutire mundu ugukorwo akihamurithio kuria kuri gwake. Wandiki witu wa Inina wa Kamukwa niwe uri na uhoro makiria.
makeria hindi ya gũtabania mũcemanio na ene mĩgũnda ndagũrĩtia mũhuro mbere ya kwambika mĩhang'o ya gũtheria rũĩ ithũĩro rĩa mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Arũgamĩrĩri komishoni ĩno maugĩte muoroto nĩ gũtheria na gwaka njĩra cia maĩ ma gĩko, no ĩndĩ ti gwaka nyũmba cia raithi ta ũrĩa ene mĩgũnda makoretwo makiuga. Joseph Maina Mũracia nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ĩno. Nĩ gũkoretwo na rumors atĩ thirikari ĩroka kweheria riparian kana kuthima riparian nigetha yake affordable housing. Yenda kuga umuthi ati atire relationship yo ria tureka na gwaka affordable housing communities gutire hindi thirikari igioka mugunda-ini waku yanjie gwaka nyumba utetikirite no ungienda we mwene no uke wa approach thirikari nigetha mwiranirie nayo na ihote gwaka kiria urenda. Oho Mũracia thing'ĩrĩirie atĩ matirĩ na muoroto wa kuoya mita 30 no ĩndĩ magũthima kũringana na wariĩ wa rũĩ rũu. Water Resources Authority nĩo megũthima matuonie harĩa riparian ĩkinyĩte na rĩu kũringana na mĩako ĩrĩa ĩkũu thĩinĩ hena committee ĩthurĩtwo ĩrĩa ĩ Ministry of Roads at the house. Okorwo he mũndũ wĩna complain kama na mateta nĩ arendwo atware document ciake kũu nigetha ithie verify ũcio kana nĩ ciama na kuma hau nĩ agũteithio kũringana na ũrĩa document ciake iguoneka ihana. Turenda kũruta wĩra ũyũ tũtekũhota ku affect mũndũ ona ũmwe nigetha andũ othe makorwo magĩkenio nĩ ũrĩa tureka. Ihinda-inĩ rĩu arĩa mahandĩte macira magoti-inĩ nĩ morĩtio gwetha kĩhonia nja ya magoti makĩendwo metĩkĩre kwaranĩria gũkũ mũingĩ wa matũra ma Nairobi ũgĩthiĩ na mbere na kũrio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũthaĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Mahakama inaweza chukua wakati mwingi. Hata mahakama imetuambia pata suluhisho kwa kuongea na wananchi. We are working hand in hand with the environment courts. Every time tumekuwa pamoja na hawa wametuambia tafadhali suluhisho. Na sisi watu wa Nairobi tunataka city yetu ikuwe number 1 kwa Afrika na iwezi kuwa number 1 kama mito ni sewage, kama mazingira ni chafu. Mũbango ũyũ no ũrĩa waigĩirwo keheri-inĩ bilioni 50 wĩrĩgĩrĩirwo gũtirihwo kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũrorete wa 2027. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi Notana, Inooro FM kuma Ndagũrĩtia mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na riboti ya mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ atũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ ndĩmegũkorwo marĩ matemo cia thaa 11 kinyitanĩra na Fidelis Wang'ang'a. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria ceceni yaku ĩno Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.